Nimukaheo thũmbĩ ĩrĩ riri o ĩrĩa ĩtagacoka kuuma. Ũguo no taguo na inyuĩ mũtarĩ akũrũ. Athĩkagai nĩ athuri. Inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ-ene. Nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ Ngai nĩareganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie nĩamakinyagĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangacangaga ta mũrũthi ũkũrathwo, agĩcaria mũndũ wa gũtambuura. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. Haleluya. Tukuosha Ngai, tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo. Wacha tupige makofi. Tuombe kumwĩra nĩ agĩrĩire. Toka
ngai na gutire ngai ũngĩũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũgũkumia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũkiga gũtire ngai ũngĩũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe kamweke gaka Ngai. Twamenya kũrĩ na andũ aingĩ Mwathani marakomire rĩrĩa tũrakomaga, no rũciinĩ rwa ũmũthĩ matirĩ ho amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũka gũkwĩra wĩ mwega. Nĩ wega nĩ gũtũhe kamweke Mwathani ga gũka gũkwambararia Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũhe kamweke Mwathani ga gũkũgooca na gũkwĩra wĩ mwega. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tiga tugire wewe wĩ mũnene Mwathani, twagũtĩĩa mũthamaki wa muoyo Ngai. Twanyitanĩra na athuri 24 Mwathani arĩa magũithagia thũmbĩ ciao rũciinĩ na hwaĩ-inĩ Mwathani makoiga wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ wĩ mũnene rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Mwathani. Thank you nĩ tondũ Mwathani mwega nĩ twahingũra tũnua twitũ Mwathani na twakũmenyithia mabataro ma ngoro citũ Mwathani. Rĩu Jehova Ngai ta ũrĩa we wĩ mũnene Mwathani, gũtirĩ mũndũ waingĩra na mũrango ũyũ Ngai witũ we ũtoĩ. Wee Mwathani nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũbatairie. Wee nĩ ũĩ Ngai witũ kũrĩa tũrakũbatara mũno Ngai. Mwathani we nĩwe ũĩ tuco tuothe twa ngoro citũ mũthamaki wa muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ twakũinamĩrĩra Ngai na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ũgũcerera athuri arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũgũcerera atumia arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ ũgũcerera airĩtu Mwathani na anake Ngai, ona twana tũnini mũthamaki wa muoyo tũrĩa twĩnatuo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mwega tũka mbere yaku gũkwĩra wee wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe. Rũciinĩ ciũrĩtwo nĩ ngaatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũka kuo nyũmba-inĩ yaku Ngai na gũkwĩra wĩ mwega Mwathani. Warũgama Ngai witũ ta ũrĩa Daudi arũgamire akiuga nĩ wega gũkoragwo njĩra-inĩ ciaku. Tuoka mũthenya ciaku, tuoka gũikara hakuhĩ mũno nawe Mwathani. Nĩ tũrathime mũthamaki Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega Mwathani. Nĩ tũkwenda Mwathani kũririkana bũrũri ũyũ witũ we watũheire na Ngai witũ maũndũ marĩa marĩ ku Ngai witũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũka na kũingĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, kuuma kũrĩ ũrĩa mũnene witũ president witũ Mwathani na arĩa mamũteithagĩrĩria Jehova Ngai witũ, kuuma kũu igũrũ Mwathani ona nginya gũkũ thĩ Jehova Ngai. Twamania na wega-inĩ waku Mwathani na nĩgetha Jehova Ngai witũ maitĩrĩrie irathimo gĩaku Ngai witũ, kĩrathimo gĩaku Ngai witũ kĩrĩa gĩtathiraga, na nĩgetha Jehova Ngai witũ rĩrĩa megũtwarithia bũrũri ũyũ maũtwarithage Ngai witũ makĩigaga thayũ kũringana na ũrĩa Ngai witũ ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Jehova Ngai witũ twakimaneana na kũrĩ we, nĩgetha Ngai witũ maheage Ngai witũ rĩrĩa wothe mekwaria, rĩrĩa rĩothe megũikara thĩ kũbanga na gwĩka maũndũ marĩa mothe mabakaire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki wa muoyo, wĩtĩkĩre gũkoragwo ũikarĩire gĩtĩ na nĩgetha bũrũri ũyũ twarithio Ngai witũ ta ũrĩa we ũngĩenda Mwathani. Rĩu Ngai witũ nĩtũkwenda gũkũririkania kanitha witũ Ngai witũ, especially kanitha witũ wa Anglican, arĩa othe warũma Ngai witũ na kanitha wa thĩ yothe Mwathani, na nĩtũkwenda Ngai witũ gũgwĩka rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũririkana diocese ĩno itũ, na nĩgetha Ngai witũ maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩbangwo Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtwarithia ngumo yaku na mbere. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũkĩririkana ndungata ciaku mũthamaki wa muoyo arĩa wĩitĩrĩirie maguta Mwathani, kahinda ta gaka Mwathani, mahinda ta maya gwĩ kũritũ mũno Mwathani, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku Mwathani. O hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai, nĩtwamaneana na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũmarathimage umagaranagie hamwe nao rĩrĩa megũtwara ngumo yaku Mwathani, ũmarathimagĩre na ũmakinyagĩrĩrie wega waku Mwathani. Ngai witũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Mwathani tũngĩkũmenyithia igũrũ rĩa diocese ĩno, no mothe Ngai witũ gũtirĩ ũndũ no ũmwe wa hinya ũtoĩ Mwathani witũ mothe nĩ ũkĩmoĩ. Na warĩkia Ngai witũ kũririkana diocese ĩno, wĩtĩkĩre kũririkana archdeacon ĩno itũ, na mũno Ngai witũ nĩtũkwenda kũririkana archdeacon witũ ũrĩa ũmĩtongoragia, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũkinyĩria wega waku wa igũrũ we hamwe na bamĩrĩ yake mũthamaki wa muoyo, ũmakinyagĩrie wega waku Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtungata Ngai witũ nawe ũkamũtungata. Nĩkĩo nĩtũkwenda kũmũririkana ona hamwe na arĩa mateithanagia hamwe nake, wĩtĩkĩre kũririkana Reverend Kambo, ona mũhunjia witũ mũthamaki wa muoyo, ona mũtungatĩri gatũ na kerudini witũ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ũkorwo ũrĩ mũthenya wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa ithuĩ rĩa Jesũ Kristo. Twakimaneana na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũmakinyĩrie wega waku na ũmakinyagĩrie tha ciaku o rũciinĩ, na nĩgetha parish ĩno itũ Ngai witũ ĩgwate o gũthiĩ na mbere na ĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ
itha bitũngana nĩ gĩtwagĩrĩire Mwathani o ũndũ ũmwe na Kristiano aitũ Mwathani arĩa mekũu mĩciĩ-inĩ ona arĩa tũhotire gũka mũthenya wa ũmũthĩ ũtũkinyagĩrie wega waku Mwathani arĩa mangĩkorwo marwarĩte Mwathani arĩa mangĩkorwo monete maũndũ maitũ ũmakinyĩrie wega waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagũthaitha Mwathani mwega itũ na ithuĩ arĩa tũkire Mwathani nĩgetha tũigue ngumo yaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai tũgĩcoka kũhorera ona tũgĩcoka gũikara thĩ Mwathani nĩgetha tũkũigue na tũigue mũgambo waku wĩtĩkĩre gũtũrathima na ndũkage gwĩtĩkĩra tume thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai tũtacemanĩtie hamwe nawe ũgĩtũrathima na ũtũige wega Ngai na maũndũ marĩa mothe twagũtegera rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũhingĩria nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩtwĩraga matũ maku matirĩ njika Mwathani atĩ ndũngĩaga gũtũigua Mwathani guoko gwaku Mwathani mwega ti kwanju no ũgũtũhonokia na rũciinĩ rwa ũmũthĩ gĩtũrathime Mwathani no tũteithie gũikara ũnyarinĩ ciaku Ngai twagũthaitha tũrathime Mwathani na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwega twagũkumia Ngai twagũtĩĩa na twakwambararia na twĩrwo nĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũgĩtawe nĩtũteithie kahinda kau kangĩka nĩtũtigĩtie gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani tũgĩtio na rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega tondũ twahoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ twahoya amen. Thank you kwa kuwakinya na lazima na kupeleka ndio tuhali sisi ikomi kana ili kitu na sio ndio nasi ya kusakia gana kana masiara mabele toko